Metha itana indo itiganite cia kwenja barabara, aikari aya maugite ciigana ni ciigana makarika gwithondekera barabara iria maugite ni ikoretwo ithukite muno kwa ihinda iraya. Hote guthingathinga marima maya maitu maria mathukitio ni mai na ni twahota guthingathinga marima maigana ona no tutikurikia no tutikomete ona rucio no tukaroka ho ni turakira twaikara thi na nake na thuri turona wega haria turonaga he horu ni turika kwenda gwitu tukeutereria tugetha itingata riri mundu na kia hinya wake wothe tukabiria gucinga tugicingaga. Itura riri ririmagwo urimi uratumira mai na arimi aya riu maugite guthuka gwa barabara ni gukoretwo kurituhitie miumiriria ya magetha mao. Rimwe maguragirwo indo na thogora wa thi, aguri magitetia guthuka gwa barabara na rimwe ikaga kumiria makiria hindi ya mbura. Mwari atwokire guku ni turimaga no kumiria irio hoici horticulture iria kila kitu guku ni kwa irio nikyo turakire tuona ati tugutwa twetereire o twetereire gwakirwo mekega cie mingi muno. Taru ni ndina mboga iri haha kungiura na ndiwe ngiuma atia na still no turithagia no tukamaga imari iria na turenda iria ritu riumire njira ici ki wega nigetha tondu nginya tuguragirwo wega. Maugite manakaira atongoria mamathondekere barabara makerirwo ni guthondekwo indi gutire kurakinyanira. Turakarite muno ni tondu wa ciiraniro iria tuturite twirirwo ni tondu wa marima maya. Wa mbere anake itura riri na thuri matwikite nio matinga thiini wa kundu guku ni tondu wa wira uria mararuta tiguo magiri gukoma makiruta ni tondu county itu ina macini cia kuruta wira no riu mawira maria turerutira na moko maitu. Ona kuri uguo ni moritie atongoria o kunyitanira nao ni amu waki wa barabara ni wira wa thirikari makiria riri kwerekeire kura. Mweki wega ri arihagwo ni Ngai akoni maremetwo reke marekiria mararuta wira marute atari na mbara tuguti mundu urahuru andu gutethire mateithania mundu ndakae gukira handu uri mutongoria uge ati ni turakuhura ni undu wa kuruta wira toyu wa community gitumi ko ni murute tutingiraruta koguo tungienda wega we wako wi mutongoria wirutire ukirute wira nigetha maundu ta maya tutige kugikona mo magutea mahinda maitu maguka kuruta wira uyu na wira uyu ni thirikari yagire gukorwo ikiruta. Barabara ino meyakeire inyitithanitie matura ma Tigithii ya Kianda na ya Rugongo, Thamangwa, Kiahuko na Mare. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Githui wa Wairimu.